Ni mwaiguithaniria kirabu giki kihingwo. Aikari aya maihuritwo ni matukoya maingi ni marurunganire makihinyereria thirikari kuhinga kirabu kimwe ituura-ini riu kuona nginyagia riu gikuirire andu atatu wa ica ikuhi ari mundurume wa miaka 43. Mwanake arakuiriire haha, mutumia arakwira hau, tutire tuona kihoto no horo gikinya muico niguo horo ni ruo tarwa mona uria nie njiarite tutikwenda bana tutikwenda kirabu. Maiko Ndungu akorirwo kiroko kia umuthi akuiriire kirabu-ini kiu kiria aikari maroiga ni manogetio nikio. Guguo na kirabu ni kihingwo ona nduka haha harutirwo wira ungita ona ngeigwo kanitha ni njega muno ciana citu ciukage kuhoera ho bati kirabu reke ituregane nakio cio ciarokite ni kesi na haha na tukiaria horo cio tukiuga kirabu giki kina thina tutirakienda na gitũreithie twi community twina hinya no gutire ikinya rioirwo ni undu unyitetwo mbaru ni cibu wa itura riri Elizabeth Kanyara akiuga mareta thirikari megwika ta wendi wa muingi na mwene arauga ona ndiwe kaba ombuke ni eguka gukwarira ndi guko hwaini ekire kuburi na maundu ma mothe maume guko njohi ici ciothe ciume guko nyumba ciake ahinge koguo mire ni wega wambiririe thaa ici kwambiriria gwiciria wira uria urirutaga mwene kirabu atimia meguko ni mararimia na macembe na biashara ingi jipange meri kuringana na ithe wa Ndungu amukiriria riboti ya kuhuruka kwa mũrũwe mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kiroko kia umuthi ta uria aratariria guku akiuria uthuthuria wa gikuũ kia mũrũwe utafanio na ihenya o ta uria kwahotekeka niguo mamenye kiria kiroragire mwana wao niguo menyire ati mwana wakwa ni ahurirwo kirabu kuma hau ndathie borithi kuma borithi ndaguka na thigari haha ndakora mwana wakwa ni mukuũ niguo uhoro ucio no tutigire thirikari tutire na wiki to niyo ndirĩ na wĩra wa kumenya undu ona umwe thirikari ithuthurie uhoro ucio hii kirabu imekufia watu mingi hii ndio mtu ya tatu na hatujapata solution yoyote mtu akikufa anapotea hivyo mtu akikufa anapotea hivyo Aikari aya moigite ona thengia wa gukorwo magiikia makaya mao kuri honge iria ciagiriire gutire ikinya ritacukagio turarigwo muno kiria kirathi haha ntondu maundu moru maria maroneka haha na twafuatire nigetha tuhingirwo kirabu giki gitirahingwo ni tungihoya thirikari etwere ikinya ona ithue twehererio kirabu giki uthuthuria wa kiria kiroragire Ndungu ni wambikitwo ya kwanza ya pili ya tatu ngiribotera Kameme TV jeta gitau wa Wanjikũ.